Nyukura mana wa Facebook mundu ugwitwo Njenga wa kwendeka wakinya girigiri tu hamwe muno ngeithĩria jeshi yothe ya nduthi girigiri maikare mutambo-ini wendo kiriga tuigue na mashabiki othe akaimati Favored Charles ukaiga wikuo kuria Karatina na mundu ugwitwo Waweru wa keyboard kwi Farita na Ivasha Mirena Tundin na inyuothe mwithiini wa mutambo na kama kawaida otoria ngiwikwirite guku nikuo mucii wa music tukoragwo na DJ na oho tugaikuhariria live band kana rwimbo imwe kwa imwe rwimbo rwega no muthe twina mundu gwitwo Zack Junior and the band na makirikitia gwikinya na magagiceta murega mukuwaithe kogwa murega bas kabisa Zack mwega muno makiria kabisa thank you niguo yes. Na tarakianjiriria hiyo kambo geithie mwiroreri kidogo niguo tugithie he rwimbo-ini okay niguithia mwiroreri wa Kameme TV na ndimwiroreri tagwo Zack na akore tuned tukiina mugithi kwa hidene riri yes na Zack gutwikaga don't know where we able differently kana wena watho wa mitho hino gitaririe waceretwo te kuona kana asa na cerirwo ndi ta ciana iria ingi o wega ungionaga ni kaundu karangorire ndiri o mugima okay ndio gugitutariria nigumutariria kabisa hizi sasa twende kwa wimbo okay na bandi ndio ni mugutwethera muiretu no nginya aya sawa twende
ngĩrigwo mũnyendi nĩũndũ ũrĩkũ ũcio ngĩona ũthũkie mũtoni ngũhĩtĩrie ũiye mwenda twĩgũkũthĩ we nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciangĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Ngai wakwa nĩ wega nĩtware kure gocwo baba nĩ ũndũ wakwe mwene ũige kĩndĩ kĩeo gĩaku na menya ũrĩa ndanetha ũngĩkindĩria gwakwa kũri mũndũ angĩkona akĩmũmunyaga makoro maingĩ we nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciangĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ũndũ ũrĩa ngwenda switi ũrũmie na ngoro ĩmwe biria endo witũ mũrata mĩire tuĩke itũ ithuerĩ andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citinyaga switi ũinge matũna mbamba we nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciangĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nowe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa aciangĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki gũkũririkana mwenda kaima mũrango-inĩ ngarĩra na gũcũthĩrĩria ngona mĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ũgĩkatĩa koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa Sasakana nyumba mwenda joindisha yaku ikale yaku enanie narengearia nayo nĩaria gwakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ikwenda gwakwa mwendwa ilionge wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ilionge wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa anyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩthiragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa anyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩthiragia ũrĩa tũgatũrania
yuri unyinagia gicande atia ta mwana ndigwa kana kari wenda ciarĩirwo unyamaragie. Ndũrĩ waringo itherũ nĩ mwanake tiganie, mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo, nderirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Nĩkuga mbu maitho mĩigua rĩo matara, nĩigua kĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ, ndĩrana ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba, ũnyonie ũkariganĩrwo ngirabu nĩ njoe. Aranjĩkĩrĩire kabiũ hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyua kandatha na mĩgwĩ, maitũguo arericũkirwo ta mũkaroti, arakanire ta betũrwo agĩkana Jesũ. Nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia, ngoro ĩmahĩtia nĩngetetera igũrũ, wendo nĩ rĩathani. Menya nĩ njari yangu, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga. Nĩ twathomaga nake takaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe, thiĩ ndĩtamenyano na Rwenjito, thiĩ ndĩtamenyano na Rwenjito nyuire o hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga. Twarĩkia secondary kambĩra kĩona wĩra, injinia mũnene kwenja bara cia Embu, tũcokire kuonana ndĩ ndereba wa tinga, akĩye kĩbarũa gĩa kwenja makarabati. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete, ndũkane
yungi tikona ndendire kambira itoke nawe gĩtũmi wĩ mũnjiru na kwamba rĩa kĩoi Wanjiru nĩ aramũgwa kĩoi matihikaga ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamwĩre mwĩre nĩwe nyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh. Musie tatikiaga amuona no itirie inge mathano mari kana kimwe matiagaga gukongorania inge mathano mari kana kimwe matiagaga gukongorania I miss you sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Otari wake mago nyingi itire thathi othe gutiri otari wake mago nyingi itire thathi I miss you sweetie honey sweetie oh I miss you sweetie, honey, sweetie, oh.
ona tariganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini. Wanyendete kwĩmbia ũkĩragaga tene ũkandugĩra njaĩko twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe ona tetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na andũ we mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu ona thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendwa mbura ĩkiuraga ona twariganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini. Wanyendete kwĩmbia ũkĩragaga tene ũkandugĩra njaĩko twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini ona tetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na andũ we mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu ona thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendwa mbura ĩkiuraga ona twariganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini. Ũtũire ũnjĩraga weterere ũrĩkie cukuru gatũikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũikio ũranjĩtĩra atĩ nĩũraika ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũikio ũranjĩtĩra nĩũraika thiũike no anĩmu nĩũmenye twathiĩ nawe thiũike no anĩmu nĩũmenye twathiĩ nawe. Ũtũire ũnjĩraga weterere ũrĩkie cukuru gatũikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũikio ũranjĩtĩra atĩ nĩũraika ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũikio ũranjĩtĩra atĩ nĩũraika thiũike no anĩmu nĩũmenye twathiĩ nawe thiũike no anĩmu nĩũmenye twathiĩ nawe. Coke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩrio ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũma ũcoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũratũma ũcoke kwanyu reke ngwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona reke ngwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ.
irie thika etereire matatu cia matara anjiraro na tanyonete handu ndikameme hindi ndainaga ndaci ndamucokeria ndirenda muona ndamucokeria ndirenda muona reke ngwire nie ndimui ona ndirenda muona ringi nie ndimui ona ndirenda muona ringi ikarari na wasiwasi wenda waku ngoragwo menyereire na gutiri mundu ungi ungigutunya twihokane tuture maisha mega ukimenyaga nie ndimui ona ndirenda muona reke ngwire nie ndimui kero gaitu nie ndimui ona ndirenda muona ringi shauri atiwe berenda kuna mwana nakondie muno nayo kinyonia na cieko ni ujenda ire wakiri iti ugekira rwa mburi kaine magane ahingurire maitho ire kona mondo ni oe ni indane agiro kindira muko tachogo karanga manjiraga unyenda muno tauke kana la vivo kure kielete tamasuna yembe mushino kuokwega na mkosa mila mpesi ni mtumwa tiga kuona wihotete ni asiria kuraherithia marikite wira kama cokia wandu ithe kona mundu ni woi ni indande agiro kindira muko tanjugu karanga manjiraga unyenda muno tauki kana la vivo kuria ngiyonete tamasuna yembe tanjugu karanga manjiraga unyenda muno tauki kana laivu kuria ngiyendete tamasuna yembe indire kunywa musufa ugithekaga na rume na sasa niliwa no maithori ayuria mutura muoyo menya na kirinjereri manduria kirothe no na weterere ithe kona mundu ni woi ni indane agiro kindira muko tanjugu karanga manjiraga unyenda muno tauki kana thabibu kuria ngiwerete tamasuna yembe kuria ngiwerete tamasuna yembe
ucio nĩ Zack Junior na band yake gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na agĩtũtirithia o wega nawe nĩ egũkĩtũgeithĩtie ndĩrakĩona nĩ akĩrĩ na njamba cikimumaganĩtie nacio cigĩtagwo we nĩguo tũgĩthiĩte o wega no twanjie hau tũrĩa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kevo Pianist. Who? Kevo Pianist. Kevo Pianist. Yeah. Ona we hũragwo piano? Yeah. No kaina? Aha. Na no nyende kũgeithia my mom harĩa mwena wa Matara. Nĩ wĩtagwo Eliza Jerry kana wa Kevin. Bena wa Gĩcaru njoke ngeithie my brother wĩtagwo Jeff na Samuel. Kabisa. Na ngeithie Jesse othe ya Matara nĩguo twetereire mũno na ndacokia ngatho mũno. Kabisa. Thank you. Kevo Pianist aimĩte kũ? Nyumĩte mwena wa Matara. Matara. Kabisa. Haya. Nanye ndũnengererie the drum. The drummer kana nĩ drumist. Nĩ drumist. Haya. Sikilia hapo. Wĩ sawa? Wĩ atĩa haya. Wĩtagwo atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Victor Mũthiĩ. No Victor. No marĩtwa ma usanii nĩ Kũrũ wa Marebe. Atĩ Ikũrũ? Kũrũ wa Marebe. Kabisa. Umĩte kũ? Nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga. Kũndũ gwĩtagwo Kangaita. Ndanaigua. Andũ arĩa ndĩngĩenda gũkeithia nĩ my mom. Wĩtagwo nyina wa Mũthiĩ. Kana Faith Wangithi. My dad Jamũrĩki Kũiya Karemi. Kabisa. My sister Shalin Mukami and my bro Caleb Jage. Alafu njoke ngeithie andũ arĩa mothe tũrutanaga na mawĩra wana Kinambo All Stars. Alafu njoke ngeithie mũrata wakwa etagwo Edua Marebe na mwĩroreri wa Kameme TV arĩa ndĩtenahota gũkeithia mũkeithĩke. Ngeithi nĩ nyingĩ. Asante sana Kũlũ. Haya nake my neighbor haha mageithĩrie kamera ĩrĩa. Mwĩroreri nyina niĩ njĩtagwo Eric. Ngũnyitagĩrĩra kiss ũmũthĩ. Nĩngũgeithia my mom Kandara. Njoke ngeithie my brother harĩa Ruthuri Avenue. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ndung'u onake arĩ o hau. Your brother etagwo atĩa? Etagwo Kevin Maina. Harĩa Ruthuri Avenue. Njoke ngeithie andũ angĩ igana ona ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Joan. Jesi yakwa yothe ya kũrĩa mũciĩ ndĩmageithie othe na ndĩmere nĩ thengio nĩ kwĩrorera. Asante sana. Right, iyo nĩ Jesi yothe ya mũndũ gwĩtwo Zack. Zack nĩ gũtwĩrĩte ũguo tiguo wacerĩtwo ũkĩonaga. Hihi no ũtari na njĩra nguhĩ nĩkĩ kĩahapenire? Nĩ kamũtino kangorire ndĩ handũ ũguo na arata akwa ngĩona kamũtino ngĩgũthwo nĩ mũbira ritho rĩmwe. Na rĩrĩa ndathire gũthondekwo hau nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie na ngĩkorwo nĩguo gũikara tondũ nĩguo taguo warĩ wendi wa Ngai. Okay, rĩmwe rĩora nĩ rĩaffectire rĩngĩ kana? Rĩmwe rĩora nĩ rĩaffectire rĩngĩ ngĩthiĩ gũthondekwo rĩu rĩngĩ narĩo rĩgĩthũkana. Pole sana. No ũndũ ũcio ndũgũkigirĩrĩirie gũkorwo ũgĩthaka music. Iyo nĩ guitar yako? You're playing very well by the way. Solo guitar. Solo guitar. Ama lead guitar. Kabisa. Performaga kũ weekend ĩno wĩkũ na andũ magĩkuona atĩ na band yaku? Okay, niĩ ũngĩenda kũngora nĩ ngũnyina kũrĩa ũnjai ya Keno kana ũnjai ciothe in general na either no ũnyite na platforms ciakwa cia Facebook ama YouTube ama TikTok ta Zack Junior no ngini follow hau no tũkwaranĩria twĩna band ĩno yakwa. Na no ngĩ namba ya thimũ no ngĩheane mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra no ngĩheane ona namba yakwa nĩ 011 28 27 925. All right. Thank you muno Zack Junior na inyuothe na mũtigĩthiĩte kũndũ mũrĩ o haha nĩ mũgwĩtũhingĩra na rwĩmbo. Atirĩ bara. Kabisa. Nake mũndũ ũgwĩtwo DJ Blue 254. Na weekend yaku hana atĩa? Ni weekend yakwa ti njũru na ngacokire Ngai ngatho nĩ opportunity cio tũkĩonaga. Na mũndũ anjĩre ati etagwo atia Mucai anjĩre atĩ nyethe na kũu kwao nyume atĩ kũrĩa ndĩraria agwĩtaga icagi-inĩ agwĩtaga icagi-inĩ ũguo ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩraumire urathiĩ kũ? Nduteke ngũkwĩre no kũmuga icagi-inĩ kũu nĩkuo mbeca irĩ ziko gũkũ taũni ũndũ wa maũndũ kũingĩha-rĩ rĩu andũ nĩ makunyaga. No rĩu kwa mũndũ amenya matharũ ngũgĩra kĩanda ndirarĩha nyũmba amesave usiato drinks koguo aimĩra ona eraga wĩte turehe kĩrĩa wagĩra bill ona acio matikĩora na bill. Anyway andũ akũrĩa Mucai okorwo rorera koguo tũcemanie kũrĩa kwanyu Kiki's Lounge
Kiki's launch Kiambu Road. Kiambu Road. We kwari? Ku gathi ku date 3rd on a Friday, November. Sawa, nitakuta. Mark, I know. Mark. That November to be on a Friday. Nikuo twakorokora Kiki's. Uo mothe kana Fridays twokoro hena new joint rahigurirwo Ruiru. Handu hetagwo Sema Lounge. Ruiru. Unajua Ruiru saizi ndio iko juu. Aliko Sema Lounge. Ruiru town. Tudropere pini. Hata kuona maguta maraithiko. How just next na Family Bank. Okay. No Sema Lounge ho. Koguo soon and very soon every Friday turekoragwo ho na host wako etagwo Rose. Yes, na kodo guothe ni DJ Blue 254. Okay. No get for bookings only. For bookings modoreda no ginya to aya no mathukie meci na ti wega mundu ndo withukagiria wake tayana ndirarega. For bookings ni number 0711 466985 11 466985 mundu othereda guthoma DJ Academy and all bookings iyo ni ona kabisa. Yes. Asante sana Kedi Jega na juno turikiria giathi ringi kabisa. Yes. Muroreri wa Kameme TV ucio na kigwa ni mundu gwitwo DJ Blue 254 no gikoro kinyitanira nake na ngai gucokeria ngatho cia mwanya muno makirio nawe nigo kinyitanira na ithe kumara cikihandire thinacara cia rucini nginya ruciorete kwihanda thanya gakwendithiria weekend njega na ndigikoragwo ndi waikatika na mundu gwitwo gitengagia kura Murang'a mai na kihumo himself ngai etwenda ngai etuiga muoyo tukarokanira muthenya wa mwambiririo but kwena weekend njema. Of course mundu gwitwo wa ngaria kiritho wako nigetha magikekereria no kwa hinda riri Zack Junior no akorwo agigituhingira na hindu kana agithia ndore kana tutunigira ituhingire na rwimbo no nyende omwe yes no ngeithi my mom aciari akwa othe my mom etagwo Tabitha Njoki na aiguru njagita kumugeithia aroreire mena my father Zakaria Ndongo na Timo Esther na John Bogwa kiritu getagwo Mase niko kageithia muno na ngeithie jeci yothe atutinagira nao na my boss etagwo Kero investor na mugeithia muno na ndimende mwendete. Asante. Yes. Tuhigira ina rwimbo. Utire njira ngai utangigera ugiuka kugegia uria mukwihoki uoine na gikeno ithino uke gucerera ngoro iria withurire ithe no atumire iurure Kameme TV, muthegi wa ruriri.